Gelbebo. Akufa juu, akila mtu hapa ndani kufa juu. Wewe uko kwa kiti unajida, na unajua hii ngoma imekuna. Akufa juu, kila mtu hapa ndani kufa juu. Wewe uko kwa kiti unajida, na unajua hii ngoma imekuna. Nimekam kwenye base na kabla new moon, dancehall network kufa juu. Na nimekam kwenye base na kabla new moon, dancehall network kufa juu. Bend your knees, bend your shoulder, legs are teased. Now in your order, I do the right, I do the left, I do the right. Akufa juu, akila mtu hapa ndani kufa juu. Wewe uko kwa kiti unajida, na unajua hii ngoma imekuna. Akufa juu, kila mtu hapa ndani kufa juu. Wewe uko kwa kiti unajida, na unajua hii ngoma imekuna. Walala, maisha inanibamba. Wacha nikule kabla nikule pamba. Pea promoter namba ya manager, ye ndio ubongo. Na kipiga, swali tu ni moja. Shigana, pesa shigana. Wasichezi na pesa wanacheza sana b-boy. Kasio kwa stage utanipata benkiko. Fanya kazi kwa bidii, mimi niko klabu. Au the stage tunakula life na ajabu. Shigana, pesa shigana, tunapimana. Mafala wanapingana, kitu ya maana. Swali tu ni moja, shigana, pesa shigana. Shigana, pesa shigana. Shigana, pesa shigana. Shigana, swali bado moja, shigana, pesa shigana. Shigana, pesa shigana. Beautiful boys, that's for sure. But baby girl is playing like a toy. He's been in my bed Sunday to Monday, Monday to Sunday. Oh yo yo, singing for the minute. Oh yo yo, lengo lako girl, leo tena nenda zako go. I want you to know, usije ukaniuliza girl, hisia zako sitakukandamiza no. Girl, you should know, me so type yako, hisia zako, peleka kwako. Bounce along, only me can turn him on. Bounce along, bounce along. Tukiwa wawili, hapa burudani, hakuna. Me in a skirt, pussy fuck up in a short shorts. Head race when me walk past. Me feel the eyes, believe the eye. Me love the light, me do it despite. You're just a true 6 like loading. That is what you're doing with your body. I mean you're wine pretty girl, it drove me. Girl, I wanna take you to a movie. You're just a true 6 like loading. That is what you're doing with your body. I mean you're wine pretty girl, it drove me. Girl, I wanna take you to a movie. Teacher does a bounce like bounce track. I do the verb with the noun with the subject. Anything more me happy get you can't object. You fall in love faster than object. My pussy tight feel like a brownie. And now straight as steel with no like a broadine. We a small well thinner than a thinner sardine. Make man get attentive when me walk in. You're just a true 6 like loading. That is what you're doing with your body. I mean you're wine pretty girl, it drove me. Girl, I wanna take you to a movie. You're just a true 6 like. Now hear this. Hear this. I mean you're wine pretty girl, it Yeah.
Kishonda mukenda mapambulas Nikunyo supuni ske pandulas Anyi isha Kena repeat Takani 11 wente ambulance Kishonda mukenda mapambulas Ikine shikani ske Pata yende takan 11 I need an ambulance, I need a girl them We want select a bandy anthem Me a doctor to command the flow Cause this girl a killer, she murder, she raw No woman, no bad, we say that before I'm high and you're high, but we want some more Me hands on your waist and my stick on your drum Tease me, just you like a ambulance Kishonda mukenda mapambulas Nikunyo supuni ske pandulas Anyi isha, kena di big Sasa. Hi. Kohana atia? Yes. Ni he maundu maramakia. Mundu arahuthira maguru tu. Kile kido ni maguru. Ta tuonira ra select. Taru haria ta select taru bo. Haya. Rua kwa rwimbo hau. Hawa rwimbo hau itagwo crate. Akaruta rwimbo hau crate ine kau. Akarwikira mwena uri kana mwena uyu ino software etagwo serato riu murekira selector agamekira mwena ucio riu gacoka gaikia haha gacoka gathaka riu guthaka atindika riu gutindika gaka atindika uguo ni kunene mwena urathaka ni na no nginya ci balance hano ro balance gakira ci no nginya balance uguo getha nginya ne yota kugucia kametha na maguru kogo maguru make nginya ne mokira kindu na mena mayu kamena hinya kila kitu ni nginya shughuli cia mucio nyumba na kila kitu haya ndute thaka riu select ni rude ndo thake na no nginya wigananie haya thaka riu ekuya rungi kana kwambiriria no ndio hiyo ani rwajia guthaka haya niko spin back niko spin Inooro train DJ Splash Inooro DJ Wiwa Inooro train ni ena challenges cia gukorwo ena cerebral palsy na ni tuone turugano rwake hindi turi akurika kwa Inooro athiete atia riu athiete improvete bamenya wiro uyu wiro wendaga kana skill ne yendaga every day kwa ugakorwo ni ka practice nathia improvete na niramuteithia nginya we mwenyewe guikara wega nginya confidence nginya ngithii guku town na ki akone mundu ri na confidence na neramiti akorwo ne acemania na andu kadhaa kwambiriria no nduria hingenda kwiyuria ni atiriri macini ciake ni arenda ciake machine ciake ni undu wa mawira tariu uguo ri kuri na thimu arahorerwo nyingi korio riu kungituika kawira ni gagoka ri kana no tuteithie no rutoyo kana function gitarika kuri handu twari ndari kana kuri athika kwa mundu gitoro yo airport kwa Anthony twari tarho ni agiokire na mix ruga oni nginya kwihingurira ruga kuhingura kila kindu na select nyimbo nginya cio na na kio gwabagire connect function ore ukiabagia nyimbo ko ne sinu wandu rigi tu ni taria kalancha waini ugu hari nyimbo cia kwambiriria nacio na ki ni wethiaga na occasion na mathaa uyu ni enda kugura machine teno machine teno ima bia cigana machine teno yake iri ngimuteithia ni tabia cigana machine kuma 100,000
alafu tuge na speakers no nginya gikona speakers yake cia sound system koguo ni arenda na mundu angenda kumuteithiriria angimuteithiriria na njira hana atia riu hari paybill number twinayo no go tugwetera tondu ndangeta kugweta tondu mundu to no tumuteithiririe ni undu wa nginya gukorwo mwiroreri mundu ule twinake guthini wa studio etagwo DJ Wiwa niwe twinake thini wa studio muritu yo aciaritwo na cerebral palsy no ndarugamite ugaikara uguo toguo andu maikaraga mucii ukaiga ati unekora na condition ugekora wina thina toyo nowe ni arenda gutwika DJ na tuke DJ wa kimafuruni agituika DJ he maundu mamwe hihi ngirora ena paybill number yake ya kugerwa machine ciake na gucio no thomere paybill number nigetha ona akigira na machine ciake hote kwirugamirira paybill number yake ni ukandika haria paybill number ukauga ni DJ Wiwa capital letters goco account number ni 54 kifogo ithathatu tamigana githungu nigetha manyitage 546406 kana reke ndimecokerere ringi 546406 iyo niyo paybill yake niyo paybill number yake asante sana thank you ya DJ na roginya rito ya DJ Wiwa tigathi kwe mundu ungi DJ Wiwa ekure gwa Talanta Institute ni murani ko muramuthomithiria kate DJ na horo wa iheo na kikunu ko tuthomithagia iheo ciothe kuri andu a video na photography kuri andu a editing kuri we okete kuria ki riu okire DJ agioka koguo ni talent ni murara mundu kiheo geke kia wira wa moko turoraga passion riu guo ri no ko na passion yondu ngi kana urikere kiga motaru tuge wira aku ni passion iri tumaga uke na wacoka kuongethirie Paul Mukoma mugeithia muno asante sana tumixire kama ngetha tucoka tuthimwe na urengi wika kadere itagwo Ngugi no wa select rwimbo rungi haya select There's a robbery, the whole of them, you know. Sound in this food now. Time to get them guns and kick your door down. You can say running anymore now. Bang, bang, everybody kiss the floor now. No ginyo hihinya hari. All eyes on me, yeah. See nobody. Stick 'em out now. Freeze and I still show. It's a robbery. Robbery, robbery, robbery. So much things I did not say. I'm from Portmore, that's in J. Hey, we can do it on that beach there. Tick tock, tick tock, tick tock, tick tock. Broke it, set it, broke it, set it, broke it, set it, broke it, set it. Tick tock, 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 tick tock. Tick tock, tick tock, tick tock like it on the bang, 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 bang. Now hear this. It's Kapsi Jenge on the beat. Wala misi wezi solo, bila wemi niko solo. Wala misi wezi solo, bila wemi niko solo. Siwezi bila we, siwezi bila we. Gwiciria ona ni wona ati kuga ati mundu ena wathe kuga ati ndangihota gwika maundu maria agirire ni gwika kana maria endete gwika mundu gitwa mire bushu ni ndaiga uraiga show ni chonjo ni bio mundu gitwa James Gitungora njira DJ Wiwa ni wago kugwito Mwea na nitwerete muiritu ucio muno na ni akoretwo nginya akiendia mathaga mothaka kuria tauni-ini na riu ni kuona wega ni murakena mukiona ati ni akinyirira gikiro nginya gya goka TV ni na andu makamuona akiruta wira uria araruta thaa ici haya mundu gitwa Ruth Mwangi wigikiro mundu gitwa Steve Kush mundu gitwa Njoroge Muthoka araiga muhiki ucio kwa muno na ndamurutira ngofia Paul Williamson akaiga ni akena ni kuona ati DJ muiritu na raspin akihuthira maguru make mundu ngira njireta kwa Kevin Ngugi na mundu gitwa Eunice Githuku oya araiga no comment ni uria amaka Mark Japez Sounds one DJ wa kuria Nanyuki ona akaiga ni yake na beat ona araiga wevio na mwalimu Jago ni wa Kadra kajira kudos kwe DJ for the training na makiria adocia talent ni ndo akuya muiritu ucio na makamuruta uhoro ucio wa gwiruta kana gwirutira wira wake arita DJ riu nikiri ndoka mwena ungi wa umotho na otogurona hande na jamba eno ngira ni gucorera acora
na njamba ĩno nĩwona moko mayo ti ta makwa ĩna moko acirirwo na thĩna wa moko nĩtũkũmenya makĩrĩtagwo ngũgĩ no rĩu nĩgũcora aracora nĩegũtwĩra nĩkĩ areka no akamũira ona twambĩte kuona nĩkĩ aracora nĩngwenda twambe tuonio mbica imwe acorete ta ĩmwe ya chairman Dr. SK Macharia ĩ harĩa nĩngwenda twambe tũmĩone wone mũndũ ũyũ nĩwe ũcorete mũndũ ũyũ ona tarĩ na moko ena thĩna ũcio wa moko mbica ta ĩyo yake ĩyo nĩwe ũcorete ngwĩciria nĩwakĩmĩona ĩyo nĩ mbica ya chairman na ũngĩrora mbica ta ĩyo ũrĩa ĩcoretwo mwanake ũcio nĩwe kana mwanake twĩnake thĩinĩ wa studio nĩwe ũcorete na ĩno nĩ kĩonereria kĩa ũcio ndĩrakwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũngũĩra andũ arĩa mena mawathe no he ũndũ mareka matiroka kwara thani na mbakũri hau hanyu mũciĩ nĩgetha makorwo makĩĩkĩra ũndũ wa mwanya reke rĩu tũke gwĩka ndeno nĩkĩ ũreka kwanja thaa ici rĩu ũracora ũũ ndĩra sketch ngwĩreire nyone ta ũrageria gũcora rĩu ũroraga atarĩ wambaga kũrora kĩ mũndũ aroraga maitho na maniũrũ na kanua na rĩu na general shape ya kĩrĩa mũtwe wothe rĩu tacora no ndĩrona na kamera nĩ ngwenda ũkwĩrĩria haha wone ũrĩa mũndũ ũyũ aracora rĩu nĩ sketch ĩno nĩ sketch ya kuoya tu outline kwanza wamba wacora mũtwe ũgacora mũtwe ũkarora ningĩ mũndũ nĩ aroraga harĩa kĩrĩa harĩa maitho na matũ harĩa raini ĩyo tondũ ũngĩaga kũcora kĩrĩa maitho ma mũndũ wega na maniũrũ na kanua mũndũ ũcio ndekumĩra ahana ta mũndũ koguo mũndũ amenyekaga nĩ ũndũ wa maitho na iniũrũ na kanua tu iniũrũ kanua rĩu na shape ya the general shape nĩkĩ ũngĩhitha mũndũ na ndamenyeke maitho tu ũngĩhitha mũndũ maniũrũ kanua na kĩrĩa rĩ maitho kanua na maitho iniũrũ na kanua rĩ mũndũ ũcio ndangĩmenyeka haya rĩu ndakena nĩ gũgĩsketch sketch wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Ngũgĩ njĩtagwo Martin Ngũgĩ wa Kamau thiĩ na mbere gũcora tũkĩaragia kwanyu nĩ kũ niĩ ndĩ wa Nanyuki Nanyuki handũ ĩtagwo atĩa ndĩ wa Laikipia County ngoragwo tu taũni ya Nanyuki taũni ya Nanyuki na thaa ici nĩ gũpaint ũra paint thaa ici nĩ gũpaint ndĩra paint ngĩkaga Nanyuki nĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ conservation education through art rĩu ngeragia kuoya art yakwa ngamĩhũthĩra gũbundithia na kũmĩhũthĩra rĩu ta mabuku ta maya ũrona haha maya mothe nĩwe wandĩkĩte maya mothe nĩ njorete niĩ nĩ njorete kwandĩka thaa ingĩ twethaga mũndũ angĩandĩka ta rĩu rĩrĩ twathondekete nĩ kĩrĩa nĩ Laikipia Wildlife Forum nĩo matũhete contract ya gũthondeka mabuku maya rĩu rĩrĩ nĩ ũcorete kĩrĩa gĩothe gĩthĩiniĩ rĩu nĩ njorete no mũndũ ũngĩaga kwandĩkĩra tũtambe tuone mbica iria ciĩ thĩiniĩ gũkũ thĩiniĩ kwĩna mbica thĩiniĩ nĩ ya comic book nĩ comic ici nĩ ũcorete nĩ njorete ta rĩu ici ũcorete kahinda kaigana atĩa ta rĩu contract ĩno twathondeka mabuku ciarĩ comic ithatũ twacorire kahinda ta mĩeri ĩtatũ ũguo mĩeri ĩtatũ na ici mũgũcora naũ rĩu namenya hena arĩa marandĩka first yarĩ a whole contract no kĩrĩa gĩatũmire tũheo ĩno rĩ nĩ tondũ nĩ tũkoragwo na ibuku ritũ rĩa ĩtagwo Hunt Me Not rĩa comic book nĩ ũrahota kuoya yani gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota kwĩĩkĩra ona rĩrĩ nĩ njorete gũcora nĩ niĩ kwandĩka rĩu tũkoragwo na andũ marandĩka na thaa ingĩ nĩ twandĩkaga twethaga andũ arĩa marandĩka magoka makandĩka arafu magatũtigĩra story tukamarĩha arafu niĩ ngatigwo ngĩcora kondi ici ciothe ciĩ haha ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ ũcorete nĩ njorete ũyũ nĩ wĩra wakwa kĩheo gĩkĩ gĩa gũcora wamenyire wĩna kĩo rĩ kuma ndĩ mũnini nĩguo no menye rĩu tondũ wa moko makwa andũ nĩ marakũ encourage mwana ũgĩka kaũndũ magakũ encourage rĩu rĩrĩa ndanjirie gũcora o ũrĩa mwana athakaga na marangi rĩ ĩgĩkorwo nĩ ngĩanjia rĩu gũtwarwo kwĩ artist andũ angĩ rĩu nginya ngĩanjia rĩu gũcora wega na he mũndũ ta rĩu ngĩrora ona ũgĩcoraga tari ona mbere ũgĩcoraga tondũ ndĩrathiĩ ngĩroragĩra kwenda ingĩ mũno arĩa mena gathĩna ta gaku moyaga mbakũri mũndũ agateng'era taũni ĩrĩa ĩ hakuhĩ na hao akanjia kũhoya mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa ingĩmwĩra kũhoya no niĩ ta rĩu ingĩthiĩ njikare harĩa rĩ ũũ nĩ maciringi mau nĩ wamenya ndũkũndeithia mũno no ndĩna wĩra wakwa rĩ nĩ ũkũhe wĩra na nĩ ngũruta ũndĩhe
na nĩ ngũhota nginya kwĩka maũndũ maingĩ no icio cia kũheo icio itingĩgũteithia mũno. Wekorire wĩna thĩna ũcio wa moko? Nĩ ndaciarirwo ũguo. No kiuga we ndũgũikara wĩna wathe kana we nĩ ũroneka wĩna wathe no we ndũgũikara ta mũndũ wĩna wathe? Ndigũikara ta mũndũ wĩna wathe. Na niĩ ona ingĩruta wĩra wakwa rĩ, tũngĩrora wĩra wakwa rĩ, ndiendaga mũndũ ona wĩra akauga atĩ nĩ tondũ ena wathe nĩguo nyendaga wĩra wakwa ũgakorwo standard. Ati arakuhe wĩra tondũ nĩ wĩra tondũ wĩna wathe? Tondũ nĩ njũĩ wĩra. Ndirenda heo wĩra atĩ tondũ ndĩna wathe na ndirenda heo wĩra tondũ no ndĩũrute. Ndĩramenya ndokĩte kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa ndonio kũrĩa mũreyonanĩria iheo cianyu kũrĩa mwena wa hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na birthday ya Inooro kũrĩa Nyahururu. Ũhoro wa trade fair na nĩngwĩta Winnie nĩgetha Winnie nĩngwenda ũke nĩgetha ũtũteithie na kũmenya nĩgetha ũke tũteithĩrĩrie maũndũ ma kũmenya ũrĩa thirikari ya county ĩrathiĩ na mbere na gũteithĩrĩria andũ ta hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna. Karibu sana. Niĩ nĩngũrũgama nĩgetha we thiĩ na mbere gũcora nĩ tũkorwo tũkĩona mbica ĩyo na o tũkĩaragia nawe nĩngũthiĩ ngĩthomaga ndũmĩrĩri cia andũ arĩa marakwĩrorera. Ndathiĩ na mbere gũcora nĩ ngũthiĩ na mbere gũthoma ndũmĩrĩri iria ũrathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa marathiĩ gũtũma na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũndũ andũ maraiga nĩ mamaka mũno nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ mũndũ nĩ arutĩra na moko make. Ngai ateithie nĩkiuga Ngai ateithie DJ Wiwa na ateithie Ngugi na Ngai arathime arimũ acio ao. Ũyũ nĩ Timothy Warĩa kũndũ gwĩtagwo Nyandũma. Nĩ wega mũndũ ahũthĩre kĩheo gĩake ndũnanjĩra rĩtwa rĩaku. Nĩ wejetereire Winnie nĩgetha ũke ũtwĩre ũrĩa mũrabanga. Magĩica maraiga mũkũrũ-inĩ DJ nĩ wa mwanya mũno nĩ akena nĩwe na nĩ aramũsalute. Jane kuma Sagana ona karaiga wao nĩ arakena mũno na nĩ ngũcoka mwena ũngĩ nĩgetha hote kwaranĩria na ndona nĩ ũracora rĩu nĩ ũrora rĩrĩa hana nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩona reke twaragie na mũndũ gwĩtwo Winnie. Winnie kũhana atĩa? Nĩkwega mũno. Wĩtagwo Winnie ũ? Gathoni. Winnie Gathoni. Gathoni we ũrutaga wĩra na thirikari ya county. Kũu nĩ kũndũ ndona kwa mbere gũkoretwo na directorate ĩrateithĩrĩria andũ arĩa mena wathe. Ndionete kũndũ kũngĩ kwĩna ũndũ tocio ũrekwo nĩ andũ a county. Directorate ĩno yanjirio nĩ governor witũ Derito wa Mũrĩithi harĩa twanjirie program iretwo Innovation Fair. Together within the county harĩ county ngima no tũkwĩrĩrie tũkenaga ũrĩa aracora nĩgetha tũkĩroragĩra atĩ mwanjĩrĩirie na program ĩyo yanjirie around May kũrĩa twetirie andũ othe mena taranda tofauti taya maracora mena mawothe ona he ũgĩtũrarehete Waitinga hena wa tuktuk kũrĩa andũ marathondeka ndawa cia kũnina ngũnga the armyworm. Kĩoguo nĩ program ĩrarehe andũ acio hamwe nĩgetha tũhote kũmateithia kũmenyekana makamenyekana nĩ andũ mahote kũheo mawĩra makaheo mbeca nĩ tũramakombithia mbeca mahote kwanjia biacara ciao. Tukarehe partners andũ ta Kipi andũ ta Kebs kũringana na harĩa mũndũ arabatarĩka ũteithio nĩgetha makahota kũregister. Take rĩu kũrĩ kalenda njĩraga ambĩtie gũthondeka no nĩ oirwo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndamenyire ũhoro wa kwĩyandĩkithia agaci patent gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuoya endia na rĩtwa rĩake. Rĩu ĩyo nĩyo program ĩrĩa twĩnayo. Na mũra achieve tondũ gũtirĩ na mbeca cia county cingĩhota kũmahe gũtirĩ na kĩgĩna gĩkorwo gĩtengetwo rĩu no ũkorwo nĩ cia gũthondeka mĩtaratara ũhoro wa kũmateithia na kũmakũrana tarĩu athondeka kĩndũ ta gĩkĩ rĩngĩ thirikari ĩkagũra kana mabuta maya thirikari ĩkagũra. Ũguo nĩguo tũreka kwĩna mbeca iria nini tũtengete cia kũmateithia na kwĩna partners andũ arĩa tũrutithanagia nao wĩra amwe no mahote gũtũteithia na mbeca ici. Na mũndũ mwĩthĩ mũramũ challenge yake atĩa? Tũramũ challenge ahote kwĩyumĩria. Wa mbere nĩ kwĩyumĩria na kwĩĩtĩkĩra ũrĩa hana. Tugacoka tukauga ũhoro wa job creation kwĩyandĩka gĩthemba gĩkĩ. Andũ matige gweterera o kwandĩkwo maobici tũtingĩiganĩra ithuothe kĩogo magoka tukamateithia harĩa tũngĩhota ta thirikari nao makahota kwĩyonjorithia. Haya gũcora ũhũthagĩra kĩna kĩ gũcora? Gũcora nĩ hena aina nyingĩ ya gũcora. Tũruta mabuku ta maya ũngĩrora rĩ nĩ fine nĩ fine nĩ quality njega. Nĩ ngoragwo na Wacom tablet mũndũ acoraga direct ĩkĩingĩraga computer-inĩ na nĩ thaa ingĩ nĩ njoraga depending na kĩrĩa ndĩracora rĩ thaa ingĩ ngoragwo ngĩcora rĩu manually ngacora rĩu ta ĩno ndarĩkia ngamĩ scan
afuga gajia thaige no ndimikire kara haria kana ndimetige ota ici ndimikale oguo riu na brush tarubica teno ri yumaga bia cigana tugeginya tere ndona ritere ya chairman na gwetero na ithaka iyo taru gucora kwamba gucora wambire kumicora kahinda kaigana atia ndimecorete na ta wiki igiri uguo wiki igiri uko kiongagirira kaundu muthenya kiongagirira first ni nyite mutwe wothe na kila kitu alafu ngamicora kahora ginya iyo kiore ndrenda na features icio ni ciuma meciria-ini maku ni gwiciria wiciria kirio gucora thaingi ni gwiciria no riu no wamenye ta utothi undu ngiciria no mwaka wethe mundu ucio uracora no riu guku kungirona ta riu ndimwikirite nguo icio cia Gikuyu na kiri icio ni gwiciria ngiciria ngarora uria Gikuyu mekiraga uguo tondu uguo niguo bado mundu acoraga kindu ta comic book ungitua kwiyuria tari mundu agikuria ungienda kwiyona ku niki ungienda guteithiririo ni we ni ukinyitie kinya ruria kuria mbere ni wiyumiritie ni ati ungienda guteithiririo ni kindu ta thirikari kana andu aria magikorwo stakeholders ni ngenete tondu ta riu county itu ni ratuteithiriria muno ya digital muriithi tondu ni ratuteithia nginya ku market na maratu train na bado ni maratuonia nginya indo ta registration iyo ndakwira calendar ni ndanathondeka nginya calendar ya Gikuyu ya mbere ekiiwo daici nona ndina nginya calendar ndina diary ya Gikuyu ino ni diary ya Gikuyu haya ino ni wasorete diary ni kiki ha thiini ni horo ni no mafundithio ina nginya thiko uria cietagwo mathaa thimo indo ta icio maundu ma nginya maunduire na nginya ugacora ici ni wacorete ici ni mbica kuria njorete riu nitagwo na guko tondu ugakombanya kila kitu nigetha mundu ona agura diary akaigua aririkanite akaigua ni akenete ria muikarite na vijana arika riaku aria maraiga gutire wira na maranoga ukona mundu akiuga thirikari ino ni njoru gutire na wira gutire mwihoko umeraga atia kwaga wira ni mentality waikara uguo uge gutire wira ri ndukuona wira no ngikara uguo uge ni ukuona wira ni ukuona kindu gia gwika ndungikara uguo uge tu ati gutire wira na uguikara uguo ukigirira uguo ni wakijio ni mundu gutoli na smaragi ni gucora ni kuhaka rangi nowe ndari na wathe araiga ni akena muno ungi ugitwo ndego arakena ni undu wa gavana wanyu ni akena muno ni kuigua andu angi makigathiriria angikorwo ni gavana marakaya we wanyu ni gukena ni kumugathiriria muramugathiriria kuri mwathani uhotaga mothe na mekeka ni undu wa Jehova udana njira ritwa riake morning Inooro God bless wiwa na Ngugi ni Faith kuma kurutagwo Nyeri mundu gitwo haye ni Wambui salimia Wini na umwambie tunampenda sana home no wageithio ni andu akwa nyiko ria mucie mundu gitwo Wini that's amazing wira mwega Ngai amarathime njitagwo Samuel kuma kundu gwitagwo Uthiru my daughter akona hiyo talent na ako class 3 na anapenda sana na anasema umuulizie hiyo ni pen gani anatumia nikana mgaka kaliko yako ratumira iyo ni pencil ino ni fejo no riu ngithi kugura itagwo clutch pencil mundu tunyamu tutu wa guto kwandika ri ni kugura mundu aguraga dura need gutinda ugiconga no kuhihinya gaka no gutindika uritindikaga no kuhihinya ha thutha ukahihinya akaumira ugacora na ni ngukorwo ndacora na ihenya okorwo ni fejo ingi no menya ni gukorwo yunikana na ni njari na ni guhota gukuhe kiria urenda gucora ni kuhota kuhe kiria ndirenda gucora ni mathina mari kugeragira hindi ria uraruta wira uyu kana hindi ria wina wathe na ni thina uri kugeragira mathina ni kuri mathina wingi tondu taru kwendia indo iria mundu arathondeka thaingi ni hinya tondu ni startup ni kindu urageria kwira andu wagura ni guhota gwika o ni ngota ginya gukorwo na team nene uguo riu mau ni mathina ni kindu tuthumburite muno especially on side ya marketing no riu no mundu wega no kumiriria na ndugakwe ngoro na he mundu rajuria atiriri araiga ni kumakamaka ni mwanake ucio na Ngai ni mwega ni kumuhe kiheo kiu gio ciori macio ni magegania ma Ngai ni wonaga ni mukiaria na andu kona mundu arakurora akamba gugutharwa atari arona uri ungika ni nyonete kindu ta kiu no menya tondu wa andu aingi gukorwo mena wathe ri
andu aingĩ arĩa mena wathe nĩ gũthiĩ mathiaga kũhoya rĩu thaa ingĩ ona ni nĩ hĩtũkaga taũni ũkona mũndũ areciria nĩ mũndũ nĩ kũhoya hoyaga nona rĩu thaa ingĩ no andũ mangĩona kĩrĩa mũndũ areka rĩ nĩ makenaga na makona maka appreciate mundu angenda kumutaruta na tungi turenda muno gucora twana tungi turenda tuhingite thukuru twina mamu wao ni marakuona ugicora na no mendio matrain no train kana gucora nini thaa ingĩ nĩ trainaga na thaa ingĩ nĩ tũkoragwo nginya na events rĩu mangĩbuata maithe Martin Ngoge nĩ mekũnyona nĩ tũkoragwo na event icio na event icio nĩ woka nĩ tũholdaga nĩ tũtrainaga nginya tũkoragwo nginya na ciana kĩ rĩu event station nĩ tũholdaga na bado cia gũtũteithĩrĩria marketing cikwa mpesa kũrĩa kĩa mwathi gĩcogo araiga nĩ akena mũno nĩ kuona ũrĩa ũreka Willy Machocho nĩ ndona ũrĩa arauga Njoroge ndeke mwanake ciarĩkie gũgũcora tuone no uracora andũ manda kuona ũrĩa ũkũnjora rĩu nĩ sketch ura sketch rĩu no sketch ura sketch thengi mũno BT nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku njega mũno na ũraiga Ngai arathime mwanake ũcio mũno na akũrie kĩheo kĩu gĩake ũngĩ mũgwĩtwo nĩ Zachary Maina araiga kudos kũrĩ ageni arĩa ũrehete ũmũthĩ tondũ nĩ maronania atĩ disability ti inability nĩ wĩtĩkanĩtie na slogan ĩyo nĩ ndĩtĩkanĩtie na slogan ĩyo nona nginya DJ Wiwa ũrĩa areka we thĩna wake arahota we aracora na maguru ni arauta wĩra wake na maguru na ndiyo hihi ũngĩtua kwarĩria mũndũ ũraigua we ndari na wathe ona hanini no naraigua akinyite mũico ngĩmwĩra atia kwĩ mũndũ ndari na gathĩna ona ha no naraigua ta akinyite mũico ngĩmwĩra atia kĩndũ kĩũru mũndũ angĩka nĩ kũ give up mũndũ ndagĩrĩirwo kũ give up tondũ thaa icio ũraigua ũkĩigua ta ũrenda kũ give up rĩ thaa icio nĩguo rĩu ũngĩona solution njega ya mathĩna maku na thaa icio nĩguo thaa njega ya gũikara uge reke njĩke ona na tondũ thaa icio nĩ mũndũ nĩekaga nginya erutĩire biũ no ũngĩ give up uge atĩ ũikare tu ũguo kuri na aciari nginya mage ciana kuri andu nginya mage ciana aciari ona mwana na wathe ukona ni aramuhitha ndarenda onekane ni kuri andu tacio ngimera atia ingimera matige kumahitha na nikio wonaga mundu ta ni no ndiikiraga ati nguo ndihumbire ati andu matige kunyona ni nyumagira uguo niguo andu ta acio ri manyona makona no amenya munini no one tata angikura akorwo mwana angika undu riu ni nikio wonaga ndaikara uguo nyendaga andu makanyona makamenya no mwana no akore na eke maundu mega tondu ni ta riu moko makwa ni njugaga moko makwa ni gold tondu ni mandeithĩtie muno nginya kumenyeka riu andu arĩa mekunyona ni mekunyona na ni mekuririkana ni megũkũhe kwanja ruo na wĩra ni ũkũheo kwanja he mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ namba yaku mũndũ angĩmĩenda atia nigetha akũhe wĩra tondu ni ndĩndo heo wĩra ũkiuma ume na wĩra ta iko ũcorere mũndũ na ngoko mũcorera kwanja he mũndũ anjĩre kwamba gũgĩtaga nginya event ciake namba yaku ni 0 ni namba yakwa ni 0726 032 503 na uzikindo tangicora gethe gethi no bata ni ukorwo ni kurora rora ni ona ni njora okay thaa ingi ni njoraga nginya out of imagination tondu wina story ta cia comic books na riri ni mundu ni kuimaginaga to story ugakorwo kuona no thondekere ciana gatuni gakwĩroragira ona no thondekere ciana gatuni tondu wekite kithukuru ni njikite graphic design re ndire na gucora nire gucora no ti kuingi ta animation no riu ndeithĩtie ta ku layout books tondu ni njue nginya ku layout guthondeka posters guthondeka indo ta icio no riu ni gukorwo ni ngoragwo ndi good na gucora ri ngakorwo ndirona wĩra muno na gucora no urandikia ndio gukundikiriria riu ni andu ni maroria atiriri mari nyona ri ndĩrenda tũrĩkanie nawe ũgĩcoraga njoke ningĩ mwena ũngĩ wĩ DJ nĩ ndĩrenda ningĩ tũhe rwĩmbo rũngĩ rũmwe nĩgetha andũ makonaga atĩ wĩra nĩ ũrahota kũruta na Kamau nĩ ũngwenda gũke rĩu nĩgetha wone andũ aya wĩra ũrĩa mararuta
na gwiciria ongerora haha twena DJ Wiwa nake aciaritwo na cerebral palsy no na gukorwo na cerebral palsy gukuonania te moko make matingeta gukorwo makiruta wira no ndararega kuruta wira wake wa ODJ araruta na maguru akahota guthie ha computer ine yake agacagura rwimbo haria agacoka akaruikia haha akahota kuruthakira haha na agaspin hanini metike tondu no ko marona tari ithiru ri haha ta spin hanini haya ni ugikirirwo hatiri handu arateithio ni mundu niwe urekira maundu ma mothe na arekira kugerera kuguru na agacagura taruria gucagura rwimbo rungi rumwe aruikie mwena uyu na nigukwirite ni aracaria mbeca cia kugura macini ciake tondu macini ici ni cia kuria athomagira kuria gwa Talanta na twaheo pay bill number yake mundu gucio DJ Splash ni guikara ni kuhe namba nigetha ndore ka microphone nigetha tuhe na mbeo yake ya kama unero ni rohoro uyu nona nginya kade racoreretwo ngugi na DJ Wiwa haya gwiciria namba ya pay bill ya mundu uyu kana ya DJ Wiwa kenda kugura machine yake ni 546406 na account ni DJ Wiwa wathi DJ Wiwa pay bill number ni 546406 nigetha mwiritu toyo nake atuike wa kuguneka mundu ngerajira tuko Mazionist na wanapenda hii show sana na talented thank you muno nimewasalimia sana Njoroge na mmetufurahisha sana ucio na jira ritwa riake ni Newton ndimwe na waka hawa win is such a great inspiration ni wira wa mwega muno big up to DJ Wiwa akopoa sana ambia Martin pia akopoa sana na Brian Kumanya Anduma akiuga ati aki gai nio ikuiganania mundu ogwetwo arajira ndikirege twere kana ari kiri gocora no kwani turaria nigetha twendekire gukora ne ndira gocora ri ndirwa rekira maitho aca ti maitho ni gutu ne ndira rekira ni gakara arenda gukona wega gaka ya no kama wathoma atia kana hekirio DJ Splash ri no trainaga uyu kuria kwa mukoma kuria gwitwo Talanta Institute wona makadamaka no njugire oguo ni maundu maria ndona na ndungi muno ni makena ni show ino na maigati ni mona ni makwina maundu maingi muno reke tukirikiriria ri tugutiga utikirira rwimbo rumwe reke tombe turikania na mundu gwitwo Ngugi thiu ni twathie reke andu mone kirio ucorete nduragura mbica ni tukugura aya mwirore ni uroria mbica iria ucoretwo haria kinyite ucio ni nie ngicorwo ni ngakuonia ndarika gwiciria ona yarika ni gukuonia ni gucora kiria corete tha ici ni nyamwira wa njira itagwo sketch runo ni sketch ruo ni mutwe wa Njoroge wa Githinji ucoretwo ni kandeno igwitwo ni gucora aracora riu arikia niguo kuona nima ni kuona yatuika Njoroge wa Githinji thengi muno weroria akinyitie ha ekirwo njuiri riu ndigugikirwo nginya nyama hekiru kingikwenda kuongerera mwana Splash ni guthii turathie ni aragia hanini ena microphone yes ukwenda kuga atia mundu gwitwo DJ Wiwa urina kugia mamu wanyu anda kugia mamu wao etagwo atia Joki na ate mwea ekuria mwea kuria Kirinyaga kugeithia andu amwe inyuothe ni mwageithio ni DJ Wiwa na ni mwaigua uria ni wakena ni guka kwa Inooro muno kwanyu mwea hetagwo mwea gicagi hanyu henjaga atia Wanguru kana Wanguru haya thengio muno ucio tuma nake ni DJ Wiwa na noigwa ni ageithia aikari othe akuria kundu gwitwo Wanguru mwea na ageithia mamu ao ogwitwo Joki na mwirori wa Inooro TV asante sana ndu wa gwitikagira kuchagura session ino ya Inooro TV ndire na kindu kingi gicoke tiga ngatho na ngure nturiraga ndutaya na maundu mangi megutuma ugie na mwihoko ngakwendera Friday njega ni ndaima ha nguthie kuria kundu gwitwo Ngemwa gwito ni ndu wa gukungwira miaka igana rimwe thukuru ya Ngemwa primary school Njoroge wa Githinji DJ Wiwa ekira rwimbo kabisa kama ni tuinuke we haya hard on the floor like we not have.
love you everything. You give me reason to sing. Me love you everything. Your smile is everything, and you full up of style to the brim. You me love you every time. Me love you every time. No remote can change my mind. You me love you every time. Me no know I want to red label. I just you me want take off first. Then after we converse, and come in near me a pervert. When you make your body twerk, you know tears me off a burst. Me no carry girl feelings, but if you not give me heart, you couldn't deal with my girl. You'd have to send back my credit. Me don't want but the phone on my shirt. Me I'm mad over your girl and implied, but you I work. You me love you everything. Me love you everything. You give me reason to say love you everything. You me love you everything. Me love you every time, no more can change my mind. You me love you